Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ ũmũthĩ tũrarĩria maũndũ mega mũno koguo ndũgathiĩ haraya no tarĩu nĩ njũĩ nĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyua cai waku kana we cai waku ũnyuaga thaa 4 kana ũnyuaga na ranji ona kwĩ mũndũ ũnyuaga cai wake hwaĩ-inĩ by the way o hĩndĩ yothe ũranyua cai kana nĩ ageni mekuo kana nĩ gwaku mũciĩ gaka nĩ kahinda karĩa tugaga nĩ kahinda ga cai gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩnyua cai no ũnyue rũcinĩ thaa 4 thaa 7 ona no any time tugaga thaa ciothe nĩ thaa cia cai no njĩra ĩrĩa njega ya kwenjoy cai waku nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũranyua cai waku wĩna karia kamata ũkaigua cai ũcio waku nĩ mũmata na nĩ ũnyitĩte wega na iria nĩ rĩnyitĩte cai ũkaigua ũkĩenjoy cai waku na nĩguo twaragia tũrĩa Gĩkũyũ tugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa iria kana gacai kamata noguo gacai gakoragwo gekega na nĩkĩ kĩmatagia cai nĩ karia kega na iria rĩrĩa ũngĩkĩra cai waku uigue cai waku nĩ mwega rĩ ndĩrakwĩra rĩtagwo Brookside Dairy Best iria rĩrĩ ũngĩkĩra cai waku rĩrehaga cai waku gatuma cai waku na hĩndĩ mũranyua na arata acio aku kana wĩ mũciĩ ũkaigua cai gaku gakĩrĩ kamata na gagũkenia no ũkũruta kwĩ iria rĩrĩa Brookside Dairy Best ũgũthiĩ supermarket ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie kana nduka ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie nĩgetha wĩgũrĩre iria rĩrĩa Brookside Dairy Best nĩgetha ona kĩenjoy gacai gaku o harĩa hothe ũkĩrĩ karibu sana mwĩroreri wa Inooro TV na nĩ ndona ciũria cianjĩtie gũka mũthenya ndakwĩra tũrarĩrĩria maũndũ maritũ mũno megiĩ ũhoro wa kĩhiko na ũmũthĩ tũraciaria cararũkũ na tũkũrania atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrakũgia na nĩ ũrigagwo ũrĩa ũkwĩra mwendwa waku twĩna mũtaarani ũgwĩtwo Jane Kiruthi ũmũthĩ ndĩamũrĩoke twarie ũhoro wa relationships tondũ andũ makoretwo makĩũria ũhoro wa ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa mĩciĩ yao mũndũ akĩgwĩ na kaũndũ enako no ageretie kwĩra mwendwa wake ndaramũthikĩrĩria kana arageria ũrĩa kũmwĩra akageria gũcaria nginya language ya kũmwĩra karema wĩkora kaũndũ karakũgia ndũmĩra ndona cianjĩtie gũkahana iroka nditũ iroka ihana skadi no ntũgũciarĩrĩria tondũ twĩna mũtaarani ũkũ thĩinĩ wa studio Jane kũhana atĩa ndĩ mwega biũ Njoroge ũhoro wa Mũrang'a nĩ kwega biũ no thayũ reke njuke kũu bũrũri ũcio tũtikoragwo na maũndũ maingĩ no thayũ na gũtungatĩra mũingĩ na nĩ ndakena mũno tũtiĩrĩgaine by the way nĩ tũikarĩte tũngĩkonana nawe no na rĩrĩa ndokĩte ndiakuonire no nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndaheo platform ya kũ-educate andũ arĩa maraigua rũthiomi rũrũ rwitũ ndĩmanyite ũgeni twarie ũhoro wa relationships angĩkorwo he kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũ Njoroge nĩ relationships na nĩkĩ na nĩ rĩrĩ he hĩndĩ hagĩrĩire andũ magatheranĩra ngoro no nĩ ũndũ wa tugaga nĩ ũndũ wa weaknesses cia mũndũ ũcio ũngĩ kana tuge strengths cia mũndũ ũcio ũngĩ rĩmwe nĩ ũkoraga andũ nĩ mareka atĩa nĩ maramba magacoka na thutha hanini na rĩngĩ ona gwĩtigĩra rĩrĩ ndũkerwo thece nja rĩngĩ nĩkĩo kĩrarĩa thikũ ici mũndũ arerwo atĩrĩrĩ theca nja nĩwe wĩ kũu na nyambe ngeithie eroreri arĩa othe maratũrũmĩrĩra all my colleagues in Keno Hospital ndamũgeithia mũnyitanĩre na ithuĩ tũthi na mbere na tabarĩra ĩno na Njoroge nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi na nyandĩkĩirwo SMS specifically ndikaga nĩ ũĩ mũthuri wĩtagwo Maina wa farm nĩ ndĩmwe wa kũrĩa marĩ ira anyandĩkĩire text anjĩra ũgeithie Njoroge na njĩra ndĩmwĩre happy birthday onokorwo tũtirĩ twacemania nake no maya macambiki maitũ nĩ maingĩ happy birthday Maina wa farm no ũkũre ũkĩendagwo nĩ Ngai na andũ nĩguo yes rĩu rĩ ciũria iria ciũkĩte haha imwe nĩ iramakia tondũ nĩ nda notice atĩrĩrĩ atumia kana mũthuri mũndũ arakoma gwa ciana kana gĩtĩ-inĩ na reke ngwĩre Njoroge ke tuge tũngĩra andũ maandĩke anonymously kana tuga ĩrĩ anonymously nĩ ndũkehithũrie we ndũkegwete nũ kana kũrĩa umĩte kana wĩũ andũ nĩ makoragwo na issues ingĩ nyingĩ ona matahotaga kwaria na andũ aingĩ matendaga gũsuffer in silence nĩ ta gũthĩnĩka tondũ rĩngĩ rĩ reke ngwĩre Njoroge hĩndĩ ĩrĩa wacemanirie na mwendwa waku gũtirĩ mũndũ perfect na ndũkanahenio nĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ perfect thĩinĩ wa relationship kana kĩhiko kana tuge nĩ kũrĩ andũ aingĩ makona arrangement nyingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre no gũtirĩ mũndũ perfect kĩrĩa twĩkaga rĩ ithuĩ tũkorwo na mahinya na mohũthũ maitũ mahũthũ nĩmo tugaga weaknesses na most weakness ya mũndũ rĩ nĩwe tũmaga andũ aingĩ mage kwĩyumĩrania kana rĩngĩ akona tuge atĩrĩrĩ mwendwa wakwa ingĩmwĩra weakness yake kwanja especially maũndũ morĩrĩ hau nĩho tuga ũngĩaria ũhoro wa taru ona SMS wa nyina ngĩ macũngĩrĩirie ndeto ĩyo rĩrĩ ũkoraga ũngĩra mũndũ waku rĩngĩ ndara perform kana rĩngĩ maũndũ marĩa makora kũhinyĩrĩria morĩrĩ wahota nginya gwĩka atĩa kũraga esteem ya mwendwa waku ũkona kabiũkire wĩhinyĩrĩrie na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ me kĩhiko-inĩ toguo wathoma SMS wauga kana andũ aingĩ me relationship nĩ mathamire bedroom tondũ rĩngĩ nĩ waremirwo ku address maũndũ mau na nĩ ndigagwo atĩrĩ Njoroge na reke tũmorie kĩũria gĩkĩ sincerely angĩkorwo nĩ ndĩroria kĩũria gĩkĩ angĩkorwo nĩ ũhotaga kũruta nguo ciaku mbere ya partner waku rĩ
uregaga kumwira maundu mau mange niki tondu gwiciria njaga niyo kindu kiria giko kihithite muno thiini wa mundu tiga meciria njaga tipini thimo pini Thiko icio na gwathukire tondu na thimu ni ikihakagwo urabatara namba ya mundu asa tipini angikorwo ici ni marahota nginya kuhack mitambo itu kana makahack nginya thimu citu WhatsApp ukona nginya mundu ni arahuthira namba yaku na ndu authorizate pini ti undu no ru angikorwo ni ukuhota kurugama utari uria wombirwo mbere ya mundu urehitha niki kana uramuhitha niki maundu na reke ngwire Njoroge ni ngenaga muno riria mundu ekuhe tumitaga positive criticism ni riria ni wanjira kaundu yes gatikungenia no ni ndamenya uguo niguo hana no nai ni ndamenya ndina ka weakness ni ndamenya especially rekejarie tondu mutumia atumia ri ni turi weakness ringi ya kwaria muno na nguheana scenario ya ringi tuthiete iruga ringi na mpwa wangu kana ringi ona mutu uthiete handu na mutumia kana mwendwa waku no ugakora mutumia waku ni ara socialize na njira ngia nene muno nginya we ukaigua we uncomfortable we muthuri no ndurenda kwira mutumia waku atiri aca ni uraingirana na andu muno ni ugeithiria andu muno tondu ndurenda gwika ati ndurenda kuhitiria mutumia waku the same na athuri taru ithuire he kaundu kangi Themethio ni inire na ni agwetire Jane Muthoni akiuga atiriri mwihuguro uthire nona nginya uria ngari kuthagio ithuki gutire mutumia wendaga kuona muthuri wake hugurira mundu ahituka guo kwanja wa muhiriga wa Sara iyo ni weakness no rundu ngiguaga nika saitani ko kakawe iru kana nigakeka ukaigua tondu gukihugura wakihetia naki it is very normal na ni njaraga andu ta mundu rume kwihugura ni ndigukũhenia arume ni twihuguraga fio na maitho no me matikire kateini maitho matiko me kateini na ni ukoraga tu ukona nginya mundu ucio ona no akorwo arorete mundu na hau meciria tihwo mari no riu ri mundu waku ikarite hano yarathimira na compoundize no me maitho mani mona mwena uyu ona kondu kwihugura ri kwa temetagwo bombastic side eyes yes urarorwo ona kamwena karwere they are active by the name na tumia they are blessed with those eyes onaga mutumia arorete haria no maitho me mwendwa wake kana muthuri wake arorete ku na araroria maitho ku especially muthiete handu irugaine ugo ne nguga atiriri ithuothe ni turi weakness no riu ni wonaga ni hagiaga hinya wa kwirwa mwendwa waku tondu ringi ndwenda kumuhat ndwenda kuhat emotions ciake ndwenda kumuhinyiriria na nikionaga ringi riri oria urathie ringi wehereire kana you step back kuringana na ringi mawoni kana uria uraigua kana uria urona ni wonaga nginya ni hagia na gap gatagati kanyu tondu riu ri Njoroge ngurie kiuria ri sincerely ndeto eno ya gukinya ati ni wakinya handu ni wathama bedroom ri aumire koguo ni wonire hena ka weakness ringi na hari na mahitia mahanikire no no waremirwo kuria is it the best thing to do mwahitania na mundu ugathama niguo niothe ndugithie fiu na reke nguria na ni nyenda kuria kiuria genuinely goals riria mwacemanirie cia relationship ya iriku tondu angikorwo wari companion iri na ngwira njiri andu ni mekwenda ona aria me date-ini aria maradate thaici no nginya uige goals ciake cia relationship yanyu niguo riri ona maingira marriage-ini ri ati mungigakinya handu muone he handu mutaraiguithania ri mukuhota kuhingukanira ngoro no taririkana uria wanjirire taririkana uria twabangire about our relationship no ukoraga na niwanjuria kiuria kega muno ni njuragia tumia atiriri ori othamite especially reke njariria tumia uhure macuka moriri uthambie bedroom o make sure ginya the environment is conducive na ni theru ucoke uthii ugakome giteini no uraheria no urahinyiriria no urehinyiriria na andu aria me kihiko-ini na aria me relationship-ini ona kirikaniro ni gitu reke twambi turia Kristiano reke tumere kirikano ni kiugite ndukathuithie riua urakarite tondu marakara makao mahana poison uranyua poison kana ugeka maundu uki expect mundu uri ungi ni urahat ni urehat na guthama bedroom ti solution ona kabiu kome hau ona kodro igwa kwaria kana ringi ni ukirakaririe muthuri waku reke eterera marakara magwe mwaranirie tondu communication na ni gutura ndimeraga communication niyo ituma kuiguithania andu na ni ngwenda njiri athuri kenaga riria mutumia waku arakwariria tondu mundu atangiaria nduhotaga kumenya uria areciria Njoroge miario niwe tumaga umenye mundu ucio ungi areciria atia kana uria areka no ni twakinyire handu Njoroge
tũgĩtuĩka rĩngĩ nĩ tũrahinyĩrĩrio mũno kana mũthuri nĩ arahinyĩrĩrio mũno no nĩ araremwo na athuri especially tondũ nĩ maregire kwaria na nĩ ngwenda ndĩmwĩre thikũ ici niĩ ona athuri a ndĩracemania no especially in place of work kana ngĩcemania na arwaru arĩa njemanagia nao nĩ ndĩmeraga kwaria nĩkuo gũkorwo gwĩ kĩambĩrĩria gĩa gũ-solve all the conflict mũtũrĩre-inĩ waku gũtiramakania kana nĩ conflict ya family kana nĩ ya wĩra-inĩ kana nĩ ya kũrĩa guothe ũkoragwo ũngĩaga gũ-communicate mũndũ ũcio ũngĩ ndangĩkũmenya na reke ngwĩre tarĩu nĩ ũkũhĩtĩria mũndũ nawe ndarĩ kũu we nĩ wotigirwo hau watuĩka hearted rĩngĩ nawe rĩ ekuga rĩngĩ yuma joke kana yuma by the way ona ndauma kũu meciria make ona akiuga ciugo icio igire rĩ ndauma kũu no we nĩ ũtigirwo wĩ mũrakaru wĩyarie na nĩ ngwenda njĩre athuri ethaga mũndũ ũkamwarĩria ũkamwĩra maũndũ maku marĩa ũraigua magĩkũhinyĩrĩria tondũ Njoroge reke ngwĩre mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ wonaga nginya ya meciria tondũ rĩu hau nĩho niĩ njũkagĩra ũkoraga mũndũ rĩngĩ nĩ bottle up nĩ ta o ũndũ wahanĩka experience yahanĩka ukame sweep under the carpet ukahana ta utarenda kwaria ndeto yayo na maundu mau mathiaga ona maingĩha muno ukakinya stage tuga ni explosion stage haria uthio uka explode mukariga gwatirire ng'ania witũ ri arari mundu mwega wa kanitha muhoreri harakinyire ati haha arambia kunywa njohi nginya na atuika alcoholic harakinyire haha aroragana tondu ni hakinyaga to the extreme Njoroge ikinyaga nginya ni atutaga homicide akora mundu ni anina family yake ni makarakaro ukamaiga magakinya handu nginya haria uka explode ugeka kiundu nginya we ona wira-ini ni wonaga mundu oka resign o uguo tondu ni ararakarire atuire arakarite handu a communicate ugi ati by the way ni ndirahinyirika guku wira-ini can we change not to improve uria tureka handu ha kukira muthenya umwe urizaini wira na marakara ucoke uthie na nduri na wira handu hangi urathie uthie ukagie depression kana uthie ukagie mathina na tutirarega ringi mawira-ini kundu gwiki nuko kwina toxicity no ni wega kwiyaria ndira insist reke itwaragie niguo tuhote kuiga relationship citu ci theru Titikiria nyanjie guthoma ciuria ni izia tukiuria handu hani gukuria ciuria ri ni izia mwirori ukindumira nona kanyamu gaka niko namba ite SMS ya 22488 na riu ndiandikaga namba yaku koguo ndugakorwo kimakati ona ndukwanjire hithe ritwa riaku uguo andikite noguo ngumithoma no ranjira hide my ID yes anonymous I am a single mother with one kid but baba mtoto aliniruka but kuna huyu mbabas tulikuwa tunapendana na yeye before I met my baby daddy I still have feelings for him na pia yeye ako nazo. Now I want him back, nifanye nini? Like juzi tulimit akaniambia ataniekea baby shop ndio nimzalie. So nimwambie ama tu nimwache. La story is seriously kedagia muno tondu riri you see na tombe tutikiria atiriri nginya andu aria oge na thomu tutiotaga ku make decision iria ciagirire gwakinyira ni wendo relationship gwakinya ni relationship kana henio ni mundu ati kwi mundu we mugi gwakinyira ati ni uhoro wa wendo na reke ngwire relationship ona andu wa teneri andu onaga nginya uria tuthomaga riu biography cia Ibrahimu na aria angi na Solomon nginya Samson uria wari hinya muno agũithirio ni relationship tondu relationship ikoragwo hana ni tawe completaga miturire itu emotional wise wona niwe completaga muturire itu tondu ithuothe he needs kindu tutaga Maslow's hierarchy of needs ciaku cia muturire no nginya belong hari mundu na mutumia uyu ri arenda ku belong na nikio na right tondu riri njiraga atumia na tumia muthikiririe muno angikorwo no ageririe relationship kana marriage ikifail your life is not cast on stone geria ringi hingura ngoro maybe ucio ndari waku no ni ukugia waku Njoroge na njugaga atiriri before mwambitie karuga no kauga gukorwo mugikomitanire kana mugika maundu maria murenda gwika nginya ciana mugakinya hakugia ciana abai murikanire Njoroge tondu reke ngwire intentions are different mundu we no ukorwo ringi we urenda commitment nake uria arenda guciarirwo arenda mwana koguo no nginya uthie wambe umenye na understand is it a lifetime goal muthuri uyu uri ena future yani ni twarikana na about future kana no mwana na tareke tutigithukanie issues ici cieri tondu ariri mundu witwo Jane araiga atiriri ni ndendete
ndirarĩ na baby daddy no he mũndũ twarĩ ndogo Mbambas rĩu Mbambas yo nĩ acoka tondũ baby daddy nĩ andoga ndireka o tondũ nĩ ndarũgwo kana nĩ tondũ nĩ convenience ndiracaria nĩ mũndũ wa kũnderera mwana ndiracaria. Number 1 relationship yo nĩ yakuire ya mbere reke twambe tũiguithanie hau no nĩ arũgirwo na relationship nĩ ithiraga na nĩ tugaga tũtikehithe relationship nĩ ithiraga na no ithire through kwaga kũiguithania no ithire through rĩngĩ ukona maica mau ndũngĩhota na no ithire through death no me andũ nĩ makua partner waku no akue no yathira rĩ gũtirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ ũgũtũra wĩ single for the rest of your life na nĩkĩo wagĩrĩirwo kwĩhe chance iwe wĩ mũtumia kana mũthuri ya ku experience sense of belonging. Haya mũndũ no akorwo mwega pio na gũkũ nja no akorwo wĩ mũru to just one person rĩngĩ nĩ mũthuri waku kana mũtumia waku. In fact that is what it is. Ugu niguo gukoragwo especially hega treat kihogetagwo andu aria toxic nĩ turi thomithia andu horo wa andu aria oru riu they disguise ni andu aria ega fiu ni atana kwao na guku nja ni maikaraga maica mega muno na guku nja ndugu ciao cia na guku nja ciarata na andu a family ni njega no the moment ahiga blame ya gwake mucii hau niho riu acenjagia agakorwo mundu toxic na nĩ gukoragwo gukona ukarigwo atiriri na ndanaigua kesi icio nyingi muno Njoroge ugakora muthuri ri kwake gutire na irio no ni aragura kwao irio kana ni arathomithia ciana cia sister yake no ciake ni nyingate ndanaigua kesi icio ni nyingi muno kana ugakoraga mundu ni areheana muno na gukunja no ningi na kuria araikara kana kuria aumite kana family yake ri ti stable na reke inde mwire gutire hindi ciothe maundu maku mangihingisa na muturire-ini andu aria mahotaga gukunyita na guku understand ni family yaku na ni kwenda andu maandaraine hau mundu uria ungehota gukunyita we nacio kana utari we murwaru kana we muhonu ni mundu wa family yaku koguo ri wakite muthingi uriku thiini wa family yaku ndanona na ketwarie Njoroge sindio no heane true story heana true story nie ndituga wira thibitari na nĩ tukoragwo na ihinda iritũ muno ona kuria guthe ndanaruta mathibitari maria ndanaruta ndanona ringi mutumia kana muthuri arwara admitwo thibitari ugakoraga nginya ndai na mundu uramurora ugakoraga nginya andu aria angi magicererwo ri ni endu wao ndaracererwo ugakoraga nginya ni ahinyiririkite muretha nginya mundu uria mungi consult wa family niguo ringiekirwo ini procedure no mutirona andu a family no uria uguka ri nginya na ringi ni murwe ri kana mwari ri ugakoraga ena kenyiria nginya kia muciari no riu ungi probe father tondu nwendaga gukinyira no maturi andu Njoroge nwendaga gukinyira ukamenya atiriri niki kiratuma mundu uyu anegrectwo ugakoraga ringi ndateithanirie na family yake magikura ugakora ni atiganirie family yake ringi riria mamubataire muno no riria ahinyiririka kimwiri kana akoma thibitari kana arwara ukona nginya nao matireka atia matiramucugurikira koguo ni kwenda andu memenyerere muno reke uraiga muthingi uriku thiini wa family yaku tondu rucio rwaku ruikoragwo rukidetermine no uria uraikarania na andu especially andu a family yaku Njoroge. Ndiraguthikiriria urathoma kana uria uratariria ngacoka ngathoma message iroka haha ngona ithie maundu maria turaririria na uria ground ihana ni tofauti we turaririria uria kwagiriire no uria ground kuhana ri no igwa tendu magire kwaraniria taruta gwa ranjira atiriri tanjiriria atiriri tera Mrs. Kiruthi ni Mrs. Kana Miss Kiruthi is my surname. Oh, yes. Tera Miss Kiruthi to explain to me why my wife hides her nudes from me. She cannot undress before me. Hau hena thina. Ucio ni thina munene muno. Ucio ni thina, hau hena thina. Hena ucio ke tutige kwihitha atiriri katumia makoma na athuri makoma na nguo. Very good question. Kama ni tuko tu truthful to ourselves. Angikorwo wena mwendwa kana partner waku ndikuona uria uguingira urire na t-shirt na kinyatha na jeans na hoodie kwa jaro kana hoodie how ni serious muda wele ke ulala na gacoka kegutha kimutoki mutwe. That is a serious problem na nimukwenda mumenya atiriri mwakinyire hauri Njoroge na no amenya nikire kainde mere uhoro wa Njoroge andu ni maregire ko resolve issues reke gwire rigi ni mwahitania na ni kwenda njire atumia tondu cases nyingi ni cia atumia ni tutithomire message ya mbere gutikaga ikuhuthira sex ta weapon ya gufrustrate athuri
the same with men tondu twathuri madinaga twatumia madinaga atumia o sex ginya athuri kwi amwe maradina iki atumia o sex tondu reke ngwire Njoroge tareke njarie if you don't fulfill that need tondu sex ni need na ni njira ni by the way no mari tell people ginya sex ni rinaga stress wa dina mundu ucio waku riria ukaigua ena mundu na kuunjari wa feirire haya kiuria kingi yes tondu ena tombe tuikirie no cirire ci haha ni ngukuhutiria cigana ona yes atiriri I'm in a relationship without trust na tume break up what can I do niki kira tuma andu maikarania na mutira trustana why trust ingikoro hatari trust why should andu magire guikarania ni mitugo ni behaviors maundu ma mothe ri kuko na underlying issues kwe maundu meho mahengicanite mukarega kwaraniria kana mukagusa wita mutumia tondu rwari umena wa galdem reto galdem na ngiari horo wa ngiari horo wa ta mudrume kamuko mugitwe kwira hetha ciothe one of the things one of the weaknesses are men suspects tondu ni ndatha message ha icio kiura by that ndiroria kiuria ni uria ndirona haha katutura twiko wagirwo hindi ciothe turi arume uria tumbitwo ithuiri turi atumia ri ithu tuko tu emotional wired na tuko tu emotional beings na reke ngwire gutire mutumia wi mutwe mwega ni unginjira wathie car wash kana wathie kwenjwo kwenjwo ni ndagika cigana ni tuikaraga tondu riu ringi ni taru inyothi ni ciekirwo ginya kundu andu marona mubira exactly riu kugwo na no thie kinyothi thaa 4 ndiriinuka 11 Reuri hau no hapagiriria mutumia nake ri uri ombitwo apagia we ugire wathi kinyuthi no ni ne nguuria ati kwenjo gutinginina ithaa rimwe ona korenjo na uthambio ndunginina ithaa no kuma thaa 4 wathambio kuma wanjo kuma thaa 4 ya rucini uri ukatha thita cio tuku no nginya ndecirie no nginya na uguo niguo gukoragwo ni njugaga atiriri na ni ngwira adu tondu ithuĩ by the way tukoragwo we suspect everything taruo no unginjira undu wi mwendwa wakwa na tutirikanagirwo unginjira undu umuthi nguria kiuria kiu rucio uhane ta wogoma hanini ti uria uranjirite I'll be suspicious uguo niguo tumbitwo na we cannot run away from that mugamira hau muko mu suspicious ni tombe tukirie oro hanini muthi turariria maundu maya na ndirakena muno ni undu wacirire undu mire haha na ciri cio urandomira ni iranyonia ni manima ati micitu ni rafatara andu kwaraniria ni rafatara tucoke baragino tuyurie kana atiriri niki gituigite hamwe ni wendo kana ni convenience tugucokereria kare gatari kurai ndio wa guthina mbere wikarani turaririo horo wa wendo wa kiriu na mathina mara marathina mbere na kugia ihiko he kiuria ki haha na nikyo ngwambiriria nikyo ton twacokereria atiriri no aturete suspect that's your thing it tuko tu suspicious of maundu mari uri ungiko ugikana kuja tondu one of the things there is Njoroge ni ati nie ndi mutumia nyendaga muthuri wakwa akorwo ni arona kana ni arahe attention hindi ciothe koguo riria nguigua ni ikarire ukoragwo ukiuria niki areka Njoroge now athuri mombetwo different marenda space yao meikarie na kou akatch up with other boys akatch up na maundu mana kuja no yo renda ithu turenda utukuhiririe na kerenda space na ni nyendaga kuga atiriri ni njiraga andu mamenyane ungimenya muthuri waku kana mwendo waku uria hana ni ukoragwo na easy time kumu understand kana kumu accommodate tugire gutire mundu perfect o mundu ena weakness ciake na ungihota ku ungiona mundu kwanja ni arenda space especially thuri nimendete space na nejeraga atumia kana ungiona mundu waku ni ingira murango-ini mundu ubati kuthoma mood ya mundu cio rerenda angiuka muhitukite dana mugeithia tatigana inake angiuka bie kumwariria well and good no riu kiria twikaga ri gucogotha no nginya kwaja tigwe ni wimbire kinya ona nduragio kana ni ukuria igagero irio hau oigwa ni ukuria ndukuria wikare kwaja komutho wake hana idani gucogothika murutaga kuna ni mwendete gucogotha muno no ni riri reke njuke taru ungiuka ukirite no mereke ngwire angikorwo kwi kindu kirituhagira thuri ni kwiyaria taru ndungiuka uingire murango uria wambie kwira mwendo waku mari ohitukiite the whole of that day rigi ni uthire warumwo wona challenges aria mandikitwo ma frustrate angi marumwo mwahitaniria bara no nai ru ndungiingira haria wambie kunarrate from A to Z kuri mutumia na ringi ni ukuingira ona utari na mood mwega tondu wa mari ocemanirie na kuja no ithu turenda riri woka
utuhagira haria murango-ini utumumunye ucoke ukiogeithie ciana ucoke utwire uria muthenya waku watinda utuhe detailed kuma rucine wikire atia nginya hwaini uguo niguo tuhana nigetha hindi twahitania ugathie mitandao-ini uge uria ndagwikaga nikiarume marakira tondu wariri watitia kaundu Jane ri wanjira kaundu njike kaundu ri muthenya uria tukahitania wathie na guku mitandao-ini ndirona andu magithi mundu akeiturura athi kwiturura araiga maundu maria mothe wanamwika na reke ngwire I want to condemn with the strongest terms possible ni angikorwo he kindu batie kuiga thiri muturire-ini waku ni relationship yaku ni njugaga when it comes to your family ikira boundaries na ndanona na ngacono ni njonokaga muno on behalf ya andu othe no imagine mundu nginya akiaria horo wa weakness ya muthuri wake oriri in the social media andu faceless andu toy magakugagiriria no ni hindi yo ni kwimomora uremomora ni ngwenda njuge atiriri maisha maku na relationship yaku maige me private ona nthu ciaku itingimenya kiringi taru njorogeri andu mangiaga kumenya mangikuhurira ki matiramenya kiria mangikuhurira no makuhurire haha marakuona TV-ini mahure kibindi no matingikuhurira family yaku ni ngwenda kuhinyiriria reke tuige family situ as private as possible niguo ona riria maundu mahitana ri andu matikone kanya ga guku frustrate even more tondu one of the things people forget internet ndikariganirwo ciana ciaku ciagimara no ikona uria waugire kana uria wandikire na ithue twiguku ri tugukuhe advice twitaga online in rose gutiri undu tutegukwira tondu angikorwo he kindu andu makenagirira ni hindi when people are suffering reke tuige maundu maitu ma thiini private haya no ikarani na mundu na ndiramwenda tondu ndona andu ngiha makinyandikira ndirageri ku comment ocio ici ni nyingi muno wakora mundu ena baby daddy na muthuri ura muhikitie no akaiguaga ni feelings ciakwa ciina baby daddy no riu ri thina ukagira riri kana baby mama kwena baby mama na kwena baby daddy na mwiroreri na muciari ura utakunyita turaiga atia baby daddy ni mundu ringi wagite mwana nake kana muthuri na angikone baby mama ni mutumia wagite mwana nake ruka ukaiguaga ati mutumia ndi nake ri turikarania nake no tiwe ngoro yakwa ndiramwenda ndirenda uria ndaciarita nake kana twaciarita nake na riu ri hau niho tugire weakness ciukagira tondu hindi ciothe murambiriria relationship either ni wari na ciana tondu ni kuri makigire ciana nginya me cukuru agacoka guka kuhika baadaye angikorwo he kindu ungihitia muturire-ini waku ni kurehe ghosts iria ciana haria thutha muturire-ini waku tondu gutiri hindi umuvaga forward gutiri hindi uthia na mbere na ni njuragia atiriri na nigwenda no nyende matucokerie tai bata wa relationship na kihiko tariki angikorwo ti companionship angikorwo ti kurania hamwe njiraga andu na ngamera na tondu ni njemanagia na andu a marika mothe ni urona kinya ringi mundu wa kwiriirwo kana agakuithia ena miaka 50 kana 60 akahika ringi niki tondu ni arenda companionship nginya mukuru uguo ni ngwenda ndimuhinyiririe uria na haria thutha iyo it was a mistake by the way njoroke ngwire maingi makao me mistakes na hau past ko mistakes na angikorwo ni urenda ku move forward na twari horo wa manjoroge tugire muthe twari horo wa ma na ni ukoraga nginya andu aria ringi ona wagite ciana nao matirago support na percentage ira ego supportaga ni with conditions na riu njuragia mutiendete tu point ati we no nginya maisha maku makoro mena thayo tondu riu ucio ru ni chaos arenda conflict thiini wa relationship ndungienda maisha maku makoro na thayo na njoroge tukerie ndeto icio I know we are opening a can of worms tondu ukoraga hindi ciothe nginya riria wahingũrirwo murango mweru wa guikara ringi maisha mega na relationship we nawe utigitwo na guku thutha ugiciria maundu bygones maundu maria mathirire tene nikio wonaga ugutura we miserable na nikio wonaga andu acio matura me miserable guti hindi ukanguru nginya meciria na you are so privileged ati ni wageire mundu ngi wa gukwenda tondu can I say the truth athuri aingi ona aria mageithitie tuiretu ciana na kuu mbere me cukuru it is so unfortunate mathia kwenda iretu ona mona makendeka social media I want to marry a lady without a child na aciarithitie ciana ithano ena ciana ithano nja no arenda riri kuhikia ki kamucacana kairetu gatari gathukangie yes gatari kairetu riri kairetu gatari na mwana gatari na tondu mwana ni responsibility no amerire ciana itikuraga ciana ni ikuraga na ni ciehagirira mundu koguo ni ngwira ni nguhinyiriria njiri andu atiriri
andu ni mende endai relationship ciena thayu ndĩroria atĩrĩrĩ na tiko gũtinia kai mũndũ no ikare na mũndũ atarenda tondũ ndĩrona andũ makiuga atĩrĩ nĩ mũthuri wakwa nĩ untrustworthy mũthuri wakwa enda tũhiki nja mũthuri wakwa koma gĩtĩ-inĩ ndĩrona nginya andũ nĩ marakoma gĩtĩ-inĩ by the way I didn't know ndĩreciragia mũndũ ũkome gĩtĩ-inĩ na nĩ gwaku nyumba wakite mansion niwe wakite nyumba coke ũkome gĩtĩ-inĩ kana rumu yake ĩrĩa ĩtakomagwo nĩ mũndũ ũngĩ okay tuthi na mbere no hiketa na no hikanetie haha so why all this pretext ya wikarania ati mwe sawa na mutiri sawa ni uhinga na riu reke ngwire hakinyaga hau tondu andu ni makinyire comfort zone kana kumenyerana ta riu ri Njoroge ri na reke tumorie no tongoragia relation na ni njiraga athuri relationship leader no thini wa muci wa muthuri ni muthuri maundu mangika na reke turehe athuri ha makome responsible na umuthi reke itumuikarire hanini nie njiraga muthuri ndunginjira ndunarugirwo irio na ni woguraga ndunginjira ukomaga rumu ya ciana na ni wakite etago en suit bedroom master en suit no uraire giti-ini nyumba iria wakite no ufirite responsibility yake as a leader tondu the moment mugambo waku waora ta muthuri relationship kana andu aya ngikinye mena gukutha urihurwo nginya ni ciana riria weremwo he kaundu kangi aruri marahurwo haha ati muthuri atari murihe mushara akoragwo mwega muno atari araneo kamushara atari kanyamu na taru agikara wiki gira tonete kibarwa ku nginya ni ateithagia mutumia na magaikara magikenete nginya magathie kanitha hamwe igura video ngani tukua ni aratekire joke too far no muthenya uria akarihwo tadhikiriria kwa jathome no ihaha my husband anakuanga mzuri sana wakati hajalipwa mshahara but akishalipwa huwa anatoka asubuhi na anarudi usiku wa 8 akiwa mlevi this continues hadi pesa zinaisha na ataki kwenda kazi akienda anahenda ginya boss wao niguo akihurira boss atirikuru are murwaru masculinity ya muthuri reke inde mwire yukaga na indo cigana ithatu number 1 ni power angikorwo ru ena power thini wa mucii ni worauga ni atamburitwo number 2 Njoroge ni ati manhood yake ni iraruta wira ni ira perform na manhood tuga ni kika giake gia thwiri ni kira perform number 3 ni ena toindo besha nuona besha is very powerful mani hega wira ndicida tu ndukiri sawa na nikio ni ukoraga riri Njoroge ati hindi ciothe kindu kimwe kingihutio tani ukarora ginya igo ya muthuri indo icio ithatu kimwe kingihutio kihutio uguo kihana ni kiahinyiririo ona muthuri ucio ginya runia atuika nugu andu aria makao na uru muingi mundu bitakigi akwa hana uguo kigi kana muruthi yes ukariga gwatiri na ni njukaga tutikaja atumia he kiuria wa Njũria Njoroge na tutikajanjia athuri nona when you are not performing muthuri waku ringi ena murwaru kana ringi ndari na hinya ucio wa undurume ni ukoraga ringi ni athuka muno kana ringi agatiki ihinda rinene mutari muona na kimwiri enda kumenya kana ni thine naguo kana ena stress kana ringi kwina conflict tondu indo icio ithatu cingihutio ni ukoraga igo yake ni ekate ni atuika injured na igo ya muthuri anatuika injured akwa hana uguo king'ang'i ni kigi woiga kigi ati mundu ucio akwetereire handu uguo nginya no arwe mone gwenda atiri athuri atiriri na ucio reka mitugo yo ti miega na nduika no mahote athuri no mohote ku balance mwiki atiriri wina cio kana utari ukorwo uhana undu umwe aca bia ni ire gacaitani nona ni nyure taru thimu yakwa ndathie bafu iguaga kwenda kumirora gacaitani kagwa kagakena ujiria ni gakorwo ga gususpect gakorwo kario thini wa ati thire Kenya thitha 4 na ni thinacara ndiko ni mubira turora tukeragia maundu megie horo wa siasa na athuri aria me Kinyothi na riu ri kenjuke ni twina thina atumia especially aria matari busy aria tutari busy na nikio ni njiraga andu na ni gwenda ni empower atumia wona warikia kurera twana kana warikia ona ringi ona hau gatagati-ini etha kaundu ga gwika tondu reke ngwire an empty mind is a devil's workshop hindi ria utari no ndu ureka urakuhinyiriria kana uragutengeria ni ukoragwo wina mathaa maingi muno ma gwiciria na ndwiciragia ndwanyu kana ugeciria ciana ciaku wiciragia muthuri waku tondu ni kindu gia bata muno thiini wa muturire Njoroge atu tutingota wikara tutari athuri by the way it is very serious no ru ni ukoraga ni oringi relationship yo niwe tuhinyagiriria muno so ni kwenda njiri atumia soka cukuru uthome etha biashara ikarima igirwo ng'ombe nguku rima korwo we busy ati ginya riria wona mathaa ma kuhuruka
ndurahuruka ati ugiciragia muthuri waku riu meciria maku mareciria kuria nyina ithe wa ng'ani acereirwo ku kana niki areka tindi ukihura thimu 200 ati uriinuka ri haya kiria kingi ndona andu magamba gutigana mwacoka no karirealize atiriri taru ringi matiganite no ndwa infidelity mugatigana mwacoka no ri ukigwa wendo uria wari naguo ri ni wathirire yani ukigwa there is no love ona there is no intimacy tondu ni ambire ki break your trust andu itura nginya pastor moka mamucokania na ringi hena ciana yukona ru ningi gutigana ta hena kaundu karitu no gakora nginya wendo hatiri gwire horo wa Manjoroge once especially once the trust is broken ni hinya muno aticoke from the original uria yahanaga hau hathiaga atia mundu agire gwika atia no guthiaga atiriri no nginya witikire tondu hau tuge ningi ni infidelity yariho no nginya wihe chance ya kuhona na kiria twikaga ri tutihe chance ya kuhona in fact twikaga atiriri wona twa andu macokanwo ri mathia rugo gwetherera mahiti akoikarite ogwetereire gatriga kana na gutindage gutwiria kana ringi ni gukorwo ringi maundu maria ringi wekaga ni wacenjirie na ni njugaga gucenjia ni choice ya mundu ni taru ni ndamenya ndingihota gucenjia mundu mugima na matua make maria twite mamuturire but when it comes to trust wanoraga trust ya mundu ni hinya muno ati uthie itwike amended ni coke uria yari original form na ni ngwenda njire andu angikorwo ni icio ringi ni hari na infidelity ni tuma andu matiga trustane na ihenya muno in fact ona andu ingi ngwiciria ni maraga kuruga beyond kuhona ati tondu in fact andu ingi maikaraga riri tari o uguo yani ni twacoka no reke njikare o uguo ndi open minded ati no acokerere mitugo yo kana age gucokerera ni njiraga andu wehe chance ya kuhona ngoro niguo na ngikorwo na kwi andu ningi maimaga ni ndu wa infidelity na makaga gucoka na riu ri uthiaga ugathi ringi ukacemania na mundu mwega no tondu ni wahiteirio na haria thutha ri ugathia na maruru maria thiini wa relationship yo njeru ndingirugama ni gwenda njiri andu mehe chance ya kuhonaga oko gucokerera your former kana uguthi with another new relationship na ni gwenda njiri andu wendo ni mwega muno tondu wendo mostly maundu maria maingi twikaga miturire-ini itu magagirira kana makinyanagirira ni undu wa wendo na angikorwo ni ukwenda kuhe chance wendo hona ngoro let us heal reke tuhone Njoroge haya atiriri Jane ni tukurikania ni gutwira atiriri tari mundu akona kaundu atarenda ka mutumia kana muthuri wake tari ka mundu anjira atiriri tari ndigago ngumira ati ana ranunga kanua ndigago ni ngumira ati ana ranunga na ndikuga kukongeera njuria ni ciuria ndageri gucicokaniriria ena giko ena tundu ekaga twawana kumucambiria mbere ya tari hinde mathiete handu hena nduri ni uraigua hinya kwira muthuri wa kana mutumia wako atiriri ni ujambithagia we cheza chini mundu ukwanjete how do you start with that na umwire undu atekurakara ndakahane ningi tari kigi kana ngo ni muthuri ni akehana muruthi riu ri kiuria kiu ni ndiroritie handu ira na what came out ndiwe ni ko hau kununga kanua tondu it came out openly gwiciria andu ni maigua hinya kwira andu ni maranunga kanua na to kanua nginya mwiri ukagwa he handu kamurukira tari kega na ndiraigua uri kumwira kana ringi mundu agathi kioro agetatiria tumathumo kaigua mundu ni aranunga tondu which is common it is very common by the way especially kuri andu aya elderly riu ni gwenda njire andu atiriri weakness nicio twitaga weakness icio cia mundu ucio waku ri ni tugaga he kindu ubati gwika na wendo tare uri ucio wakununga kanua ri ni njugaga ni wega muno angikorwo ringi ni mundu muraikarania nake make it a routine kana habit ungiketa mundu athere murehere mai ma gwithamba ongikorwo ni enda mundu atige kununga kanua thiaga iku brush magego nake it is the easiest reke ngwire the moment wa mwira uguo ni aranunga kanua ri one you injure their ego na wa injure their pride no ngwire no wirwo thecenja tondu kuona tatari mukinyaniru ka tatari mutheru kuguo ni ngwira njere andu ungenda kutuma mundu acenjie do it with love no gwika atia angikorwo ni kununga kanua make sure ni uramoa company muthie sink kana aja mugakinye magego kana ka provide mai mararu na mukinye na Colgate mundu agathi gukinya magego okorwo ni gwithamba ri mutithambe hamwe na angikorwo no nginya ndukorage in fact guti undu easy ta mundu akorete mai me mahiu aria makiri ringi gutire shawa kana ke mai me mahiu bafu kamwira na ukwamba kuria kana kwamba gwithamba in fact athuri matiwe kurega egukwira kwamba kuria kana gukwira tekenya bede ithambe nuona no amba wa sofu thina ucio
na njira ya wendo. Number 2, ni wega biũ nginya rĩrĩ angĩkorwo rĩngĩ na nĩ ũkoraga nginya andũ nĩ maranunga especially magũrũ. Njui kana nĩ mũrĩ wathi handũ gũcera ukaigua to kũruta iratũ ama migareke njikare harĩa nja na rĩu rĩ hana kinya hau rĩ na iratũ ti magũrũ manungaga Njoroge nĩ thogithi. Thogithi nĩcio inungaga nĩ kwaga kũhũrwo tondũ ũngĩruta thogithi kũkorwo gwĩ gũtheru wĩkĩre thogithi theru ndũngĩnunga na hĩndĩ ĩyo nĩ ũmithĩtie magũrũ. Koguo rĩ no we ũraona hena weakness ya mũndũ korwo we wa kũmĩ-correct no kũmĩ-correct positively onokorwo rĩngĩ nĩ ũkũri mũndũ ni njĩra mũndũ atĩ ithuothe especially atumia tũrĩ andũ ogĩ mũno na nĩ tũkoragwo tũrĩ andũ ogĩ ndwagaga kaũndũ ga gũ-correct ũndũ ũcio na gwĩka kaũndũ. Rĩu thĩna ũkoragwo tũkĩmwĩra rĩu kĩra mũndũrũme akĩra mũtumia tondũ mũtumia akoragwo etereire egũkorwo defensive no tambe acokere mũthuri wĩ hawe na mĩaka 45 ndahikanĩtie nĩ nĩkĩ nĩ afiaga I fear to face ladies because I'm poor in bed but ladies love me, advise me. Ruso ena fear of rejection. Todo one of the things that happens, athuri ni makoragwo na insecurities. Sita insecurities cia mũtũrĩre. Kaguoya keho. Kaguoya. Na gũtirĩ kĩndũ kĩhinyagĩrĩria mũthuri. Ta rĩu rĩngĩ tuone nĩ ona kairĩtu kana mũndũ mwega, nĩ arona nĩ mũndũ wĩna mũndũ aroraga character. Wende no uge I would want to spend the rest of my life na mũndũ ũyũ. Ugacoka ukauga atĩ ingĩmũria kana ndĩmũ approach ani reject. Iyo ĩkoragwo insecurity nene mũno harĩ athuri. One of the things njĩraga andũ ataya nĩ rĩrĩ nĩ ambe erore kana hihi ena trauma atari ahota ku manage kana ku deal nayo ya rĩngĩ agĩte hau mbere rĩngĩ he kĩũndũ ekirwo in a relationship tondũ mũndũ wa 45 years Njoroge no akorirwo nĩ arĩ relationship agatuĩka rejected na rĩu nĩ auga ena thĩna nginya wake wa maybe ni erectile dysfunction rĩngĩ ena thĩna wa icio wa sexual. Wo nĩ gwenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ wega one mũrigiti amenye kana nĩ thĩna enaguo kana nĩ ũndũ ũngĩhota gũ-correctĩka kana no erwo nginya by the way ona irio nĩ icũngagĩrĩra ndũngĩkora arĩa spaghetti no karĩa mũcere mũtheri wa mboga ũgacoka ũkeĩra atĩ maica nĩ megũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Aca nĩ kũrĩ mĩrĩre ũrĩa wĩ mũthuri ũbatiĩ kũrĩa na nĩ njũĩ Njoroge nĩ ũrĩrehe mũtaaramu wa irio amerĩre irio iria mabatiĩ kũrĩa tondũ mũndũ tugaga muscles cia mũndũrũme because kĩga gĩa thiri kĩa mũthuri gokĩ muscles nĩ ibataraga kĩndũ gĩa kũma-boost hinya. Rĩu nĩ ngwenda ndĩmere atĩrĩ na ti blue pill ketwambe tũandaraini hau tũtatũra tũviagira tarũ ranjĩra nipata na viagira sasa siongeleshwi mathĩna marĩa ũrete haha thaa ici ũguo twaria nawe nĩ ũkĩrona ngĩkira rĩu nĩ ũgũkua wanyua blue pill nĩ ũgũkua na tũgagũthoma ngathĩti-inĩ na rĩngĩ wĩ mũndũ mũheshimie wetwo heshima mũno itũra-inĩ tiga na blue pill na he ũndũ ngwenda njĩre athuri acio makinyĩtie na kenjimere ma hinya ũrĩa warĩ naguo wĩna mĩaka 22 ndũkeĩre nĩ ũgakorwo naguo wĩna mĩaka 40 kana 50 ũthiĩ ũthirĩte. Ũguo nĩ ngwenda mwĩtĩkĩrei na harĩa akuire agĩetha ngumo tiga gũthi kwĩganithia angĩkorwo ũguo nĩguo hana wĩtĩkĩre na wĩtĩkĩra things will be very smooth. Yes. Hena kĩrĩa kĩa mũico nĩ kũrĩkia tũrake mathaa maitũ nĩ mathĩte mũkan twathiĩ kwĩre gima nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa ũkũnyariraga nĩwe wendete. That is what it is. Ũguo nĩguo kĩrĩa kĩrakũgia piũ kĩrĩa kĩragũthumbũra ũyũ ũragwĩkĩra maũndũ mothe nginya mũthiaga nake kanitha mwĩna ciana mũgĩthiĩ ũcio ndũmwendete no ũrĩa kũnyariraga piũ nginya akwenda kwendete nginya agakũnyarara agakũruma ũcio nĩwe ũrenda nĩguo ndona message ĩngĩ iroka haha na nĩkĩo rĩrĩ na nĩkĩo hinyagĩrĩria andũ atĩrĩrĩ amba wĩende tondũ he maũndũ mangĩ ũngĩkinya he kĩndũ twĩtagwo self awareness kwĩmenya he level ya self awareness na tũciĩtaga tarũ nĩ red flags niĩ he kĩũndũ ngĩnyonia na ndirabatara ũnjĩre na kanua atĩ ndũranyenda ndĩyeherie Njoroge ndirabatara ũnjĩre ndũrabatara kana ndũranyenda ciĩtagwo red flags kana ũgakora mũndũ agwĩka matharau and you're still pushing to him or her angĩkorwo mũndũ nĩ arakuonia ndarakwenda ũrĩa ũbatiĩ gwĩka you work it on your mind ũregister thĩinĩ wa meciria maku adjust kuma hau ũcoke wĩke atĩa you take action. Go take action nĩ kũhona you heal from that nĩguo hote gũthiĩ na mbere na reke ngwĩre Njoroge niĩ njugaga angĩkorwo nĩ wĩyendete wholeheartedly ũguo tũrauga nĩ wĩyendete kwĩ maũndũ ũtabatiĩ ku accept have baked love na nĩ go insist angĩkorwo nĩ wĩyendete wholeheartedly tiga ku accept tuciĩtaga atĩa peanuts zitagwo peanuts kana ciĩtagwo atĩa wendo nuthu ona kareta ndaigire gagĩũka social media gatũrũndo one mũndũ yani arakũhe tu
yani akuigo hau na tuhope no mekiria makao magika makorigagiriria nduka move on kana ndugathi na mbere uture wi hau hana uikagirio kabebe kamwe tangu kugatura hau niguo mundu abatara guthinja guthinja no menya guthinja niki acoka ningi agakureka agakuhe tubebe ningi agaguthinja. Let us wake up. Angikorwo ni wiyendete tiga kwenda kuheo half big love. Mathaa maitũ nĩ mathira. He namba yaku ya thimũ. Mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩgetha mũndũ wĩna kĩũria gĩngĩ personal kana private atangĩta gũkũũriria haha rĩ mwarie nake. Nguheana namba 2 na nĩ insistaga angikorwo no nginya wende services andika SMS tondu riu tau thaa ici ndaima haha huragirwo thimu na ndihotaga kuoya na ringi ona thimu nĩ ĩkũhora on the way. Namba ya mbere nĩ 0738 337 namba ĩngĩ nĩ 0714 370-553. No wandike ginya WhatsApp. WhatsApp ciothe cina WhatsApp. No wandike ginya text message na thimu please. Ithuĩ rĩngĩ nĩ tũremaga gũkuoya thimu kwaria for a long time. Write at SMS. Thank you muno. Yes. Tumana Jane Kiruthi tukwaragiria maundu megie uhoro wa wendo. Na ni message ire mwandu haha ri. Ndari gwatiriri. Kuri na kihiko kweli. Nini kiuria ndireyuria riu ndi mwenyewe tondu message imwe ni iratuma nginya ukarigwo kana andu no magikaranagia kana ona andu tondu ndakirigwo atiri message ciandikitwo ni andu matakiri kihiko-ini but I think kwena gathina tuika tukigeragia kurehe atarani nigetha nayo ragwa ringi hinya kwira mwenda wako kaundu kana ragwa hinya kwirwo kana ragwa ni ukijita andu renda kwirwo uhote kwirwo ni mutarani ni kuhota gukigwa na ihenya reke ndikirie hau ndakena muno ndo wa wiki cigire twatwarana nawe David kama waka ngethe tugacokeria ndake muthenya wa Jumatatu o hindi wa tabarira ino ya Inoro City tidega no gena weekend njega Ngai wa muya kurathime. Inoro Roshini ukireherwo ni Brookside Dairy Best. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best.